Ruhonge rwa ukui wa nduthi ni rumwe rwa honge cia ukui iria ihuthikaga na njira nene guku bururi-ini, aingi makihuthira nduthi iri ta njira ya kumakinyia kuria marathie na ihenya makiria mataoni-ini na icagi-ini. Ici ni ng'ano cia nduthi. Ruhonge rwa ukui wa bodaboda ruthiete na mbere na kugia na ngumo na kuingirirwo ni aingi gukiire gutukire, aingi makiambia kuhimbiria ukui wa nduthi, nao atwarithia a nduthi makigeria gutheria ritwa riuru riria mahetwo na hau gabere. Sekta ino ya bodaboda tene ni onekanaga tari sekta njuru na tari sekta ya mikora kana sekta ya andu aria amatoi ni atia mareka, ni tondu hihi andu ni makuagwo makauga hihi ni thire ndaborwo mbeca, angi ukaigua ni athire agũithio aunika uria ukumukuite ora, no kumagia matuko maya ma thutha uyu sekta ino ni cenjetie muno, ni tondu ni ageire na andu athuri, andu akomau na andu maramenya uria mareka na andu matuire uyu ni wira. Ni uria andu matukua hau gabere-ini tiguo turi tha ici. To hau gabere-ini ni twakuagwo kaundu keho we ukaigua mundu wa nduthi onekana handu ti mundu ni ta kimaramari kionekana handu, no riu tha ici maundu ni magarurukire. Tha ici ni tuthiete tukona maundu ona ni macenjetie biu, ti ta mbere iyo. To tha ici maundu ni macenjirie ni undu ni twageire na ihinda ria gucenjia mawatho maria makoragwo ma hau gabere ma nduthi. Thitĩnji-inĩ nyingĩ cia nduthi kũrĩ na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra amemba othe marĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru nĩguo gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ rũtinaingĩrĩrwo nĩ imaramari, na nokĩo marĩ na mawatho mao ma kũmarũgamĩrĩra o ene. Ũrebi tũgatwarithia nduthi mũrebi. Kĩndũ gĩa gatatũ, haha no nginya okorwo nĩ irima rĩtarĩ ritũ, kĩndũ kĩene wona mundu ni atiga kindu ni kuwa tuaga tukaiga, na mundu uria woka kuria kindu kiu ni tumenya ucio niwe mwene ona kingikara wiki. Mabati maya namo thiini wa itura riri ya Moro kugerera OCS witu kana thirikari ni tuiguithanirie o irima no nginyagia rikorwo na ibati riario na namba ciario. Riu ibati riri rikoragwo riandikitwo namba ya haria mundu akuagira, ritwa ria haria mundu akuagira na namba ciario. Uguo o irima ni riri na maritwa riario tofauti kuringana na haria mundu akuagira. Tha ici ruhonge ruru rwa andu a nduthi ukiingira no nginya tukorwo tuguthuthurĩtie na tukamenya we wĩũ, tondu ni twokire kuona ruhonge ruru rwa nduthi ruraingirwo ni kila mundu uria tu wenda, na ithuĩ tukiuga riu ta guku turi ni twacenjirie tukiuga riu ti mundu uria wothe wenda, ta mundu uria twacagura ni agutwika umwe witu. Riu kiria twikaga tungiona mundu ni arenda kujiunga na ithuĩ, hena mawatho maria tuhuthagira twita andu a nduthi. No nginya twambe turore we mitugo yaku umite ku, wikaga atia, na nduthi o woka nayo no nginya register, na ikore ku register marima ni maingi, no ikwire radi, no ikwire ruro, no ikwire tourist stage, no ikwire mucorue kana kiambiriria o kuria guothe ngikuira. No ndu uria turoraga muno ni mitugo na discipline, na kuona watho wigitwo niguo urumirirwo. Aria mathie mugaru na mawatho ma thitĩnji matierishaga, kuona kuri na baratha ya kumacirithia, na uria wanyitekana na ihitia agakuithio mutharaba wake. Tubati gukorwo kiruta wi muriu, na macio ni mawatho maria tukorwo twikirite, gutire gukua customer wi muriu. Wa keri no uthie murwe, tutietekeritie stage ino itu gukorwo mukirwa, tondu ni watho twikirite, ni watho mungikirwa ni ukuheo suspension kana uhurwo fine ya ciringi ona 1,000. Mawatho mau mangi ni ati ukuneo murigo ni customer no nginyagia utigirire ni wakinyia, na ni twira customer wega aoka thiini wa irima ritu atigirire ni arora no uramukua na ni amenya nduthio ni irima ririku, nigetha murigo hihi ungiura kana uthio wage no ahote mundu ucio no ahote gukinyirika na amenyekane ni wa irima riri. Maya mothe magathikitwo niguo guthathaura ekinaĩ na akui a bodaboda aria ona manyitanagira na maabitha a ugitiri niguo gutigirira ruhonge ruru rutinaha kuondaka na gucokia witikio kuri aria manahetukirio minyamaro ni atwarithia a nduthi. Tukoretwo tukirutithania wira na thirikari
twina contact cia thigari ciganona na especially kwa DCI nigetha wona tuona nduthi ng'eni, nduthi tutaramenya mwene, nduthi tutaramenya namba, tugetanira ikanyitwo. Uguo ni tukoretwo tukirutithania wira na thirikari. Atwarithia a nduthi maugite ruhonge ruru rungithie na mbere na kuramatwo na njira iria ibatie no rukorwo ruri rwa uteithio munene hari miturire ya aingi. Handu-ini ha Inooro TV, tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.